aria tukuharirie Inoro hwaini. Nejoyate wewe Ngai no gutura urio Ngai ndoinainagio ni maundu kano kaguoyo hio nimo. Family ya Nduta uria tuirirwo gwitwo Vietnam gutabania mahoya Murang'a. Arigitani kororogana Nairobi magitetia thirikari. Over the decades, this relationship has evolved, driven by mutual respect, common aspirations, and a shared vision. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. President Ruto kunyita muthamaki wa bururi wa Netherlands ugeni goko Nairobi. Rita ria muico riria twageire undu o umwe urahuzikana na oteti enehwea ni gwiciria na Ndindi Nyoro kuga matieriga kwaraniria na President Ruto. Mukira ngethi cia hwaini muroreri haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV ni twacemania o ringi ni tondu wa mohoro maya ma Inoro hwaini. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemwaria na njira ya cieko ni Liz Wangari haria hothe uri thiini wa bururi ona nja ya bururi. Karibu sana tuigue maria andiki aitu a mohoro matinda makimatha. Na ona mubango wa SHA ugitongagia muingi mehenga itiganite. Madagitari ni marorunganite imwe kwa imwe wabici itiganite makiorota utefefu wa mubango uyu uria marauga nduramarumbuya amwe ao mararihira motungata ma urigitani. Madagitari macamanitie na arunao arigitani cikarone cia bunge gutwara mendekithia mao maria moritie thirikari emahingie na kwaga uguo mirurungano ino ituike mutugo. Ripoti makiria ina Waithira wa Nduati. Madagitari ruguro kiama gya KMPDU marokire kurorogana magitetia hadharere maratungio ni mubango wa urigitani wa SHA makiuga handu ha kumaguna amwe ao marathio na mbere na kurikarika mihuko-ini yao kwamukira motungata ma urigitani. Maya mokite riri makiria ma kaunti 30 itamukirite kigina gya SHA undu uria urahatiriria uheani wa motungata. Social Health Authority, we are delivering this petition because we have a number of doctors as we speak today that are detained in hospitals. We have a doctor who is doing masters in obstetric and gynecology at Kenyatta National Hospital who died last week. And as doctors, he had a bill of 279,000. SHA only paid 28,000. Oho, madagitari aya ni morotete thirikari ni kiria mamugete ni ratanya kunyihia marihi ma arutwo madagitari aria mafatie kurihwo 206 kuringana na uiguano wa ngirimiti ya mwaka wa 2017. The money we have contributed, where will it go to? It should not go to the few pockets. So we must get the services. We must be paid as per CBA. We must be paid as per CBA. CBA. Maya magithiaga na mbere arigitani aria mari rungu rwa UHC maugite ati mugomo wao nduguthiraga watira makienda kwandikwo gya biu na mariho taru nao makiuga mushara wao thutha wa miaka 5 ya wira wa kandarathi no wa igoto. Tunapendekeza Wizara ya Afya ikaweze kutupatia wa gratuity kwa contract ambayo tumeweza kufanya kwa muda ambao umeweza kupita katika kandarasi, na pia tunataka wakaweze kutuweka katika permanent and pensionable terms. Marihagwo nuthu ya mushara uria rihagirwo andu aria angi. Nyingi ni maretia graduate iria rihagwo mundu arikia contract hari mbeca rihagwo cia graduate.
na deduction cia NSSF SHA citikoretwo igitumwo magakorwo matingihota gukorwo makiona utungati wa ũgima wa mwĩrĩ. Mirorongano ĩno ĩrĩa ĩtabanirwo rungu rwa mathaa 5 kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, wabici cia SHA, wabici cia ministry ũgima wa mwĩrĩ na gũtĩmĩra bunge-inĩ itigĩte mandagĩtarĩ na arigitani na mwĩhoko wa atĩ mendekithia mao nĩ mekũgwĩra matũ mekũmaigua. Thingo cia thibitarĩ itiganĩte ikirĩte ũkiri mũnene thutha wa mandagĩtarĩ hamwe na arigitani kũrũrũngana magĩtetia mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA ũrĩa marauga ndũramarũmbũiya, na oho gũtetia thirikari nĩ kwenda kwagarara ũiguano wa ngirimiti wa mwaka wa 2017 ĩgiĩ marĩhi ma arutwo ndagĩtarĩ. Ngiribotera Inooro TV, ndĩcikaro cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Muthurimi wa budget Margaret Nyakango nĩ ahithũrĩtie ũrĩa mabilioni ma mbeca kuma kaunti makoretwo makĩũra kũhĩtũkĩra ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatano kĩa MCA kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Nairobi, Nyakango augire kaunti imwe cina mahũthĩro makĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 100 na kaingĩ mekumana na mĩrũgamo ya ũteti. MCA makoragwo mehũgũrĩte nĩgetha macio mothe mahanĩke matekugĩrĩria. Jagawa wa Boy nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango, kaunti 38 ihũthĩrĩte mbeca cia ũthii wa na mbere gwĩka maũndũ mangĩ matarĩ ma ũkinyanĩria, amu no kaunti 9 itigĩtie gĩcunjĩ kĩa 30% cia kĩgĩna gĩa kaunti gũtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We need to spend 30% on development. In our report, 38 counties failed to meet the development expenditure threshold in financial year 23-24. Augĩte kaunti imwe ina mahũthĩro maingĩ ũũ atĩ irahũthĩra mbeca iria ciothe inacio na igakĩria. How do you spend more than 100%? This would appear totally abnormal. But there is an implication. It does imply that we are eating the fruits of the tree. And what we have identified is that political interference, whereby some MCAs will align with the governors, thereby compromising the oversight function. Nasikia makofi. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kũringana na wĩingĩ wa andũ nĩ ĩcokerete, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhana ta kwĩna mwatũka gatagatĩ ka MCA kuma gatagatĩ ka bũrũri na arĩa maumĩte rũgongo rwa bũrũri makiuga kĩgĩna kĩgayũ kũringana na ũnene wa kaunti no ti wĩingĩ wa andũ. Gĩũkire kwanyu ta gwitũ Nyandarua kuona mbeca iria mũragaĩrwo itirahota gwĩka atĩa kũigana, so ũndũ ũcio ũngĩkĩrĩrwo gũtuĩke atĩ kĩgĩna kĩragayo kũringana na wĩingĩ wa andũ, ithuĩ ũguo nĩguo tũngĩenda, na no tũrikinya atongoria aitũ marĩa mekũrĩa national government makorwo mena kũrora ũhoro ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩrĩka kũrĩa thĩ onao marahinyĩrĩrĩka okuo, hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ kũrĩa Nyandarua ciahinyĩrĩrĩka onao onao thĩna ũcio no ũramakora, na no kĩo ũrĩkoraga hingo ciothe ũkiuma gwaku ũrakora andũ makwarĩire raini makĩenda ũmateithie. Mheshimiwa Deputy President niwe munene wa devolution under the structure State Department of Devolution under ministry yake, so we are going to hand over that communicate to him on that account. Nituko need on a communique eheo Senate ni maundu maria mara tureda Senate hudire because Senate niyo nyitĩrĩire ũhoro wa devolution. Gomano gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka wa gatatũ kiumia gĩkĩ gũkũ ma MCA makĩũrio magĩe na wĩigĩrĩrĩki hoka nĩ gũthinga marima marĩa mbeca cia kaunti ikoretwo ikĩũrĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma South B County ya Nairobi, njĩtagwo Jenga Wabui. Thirikari ya Kenya nĩ ĩhotete kũrũgamio kũragwo kwa Margaret Nduta, mwĩrĩtu ũrĩa watuĩrĩirwo kũragwo na igoti rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam thutha wa kũnyitwo na ndawa cia kũrebia. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, mũmbunge Sabina Wanjiru Wachege augĩte megũtigĩrĩra Nduta nĩ acoka bũrũri-inĩ na arĩa mamũhĩngĩcire nĩ maikio ngono. Itũra-inĩ rĩa Wĩthaga Kĩharũ nĩkuo andũ a itũra marokaga o mũthenya kũũmĩrĩria bamĩrĩ ya Margaret Nduta na njĩra ya kũina nyĩmbo na mahoya.
Ũmũthĩ mũmbunge Sabina Wanjiru akĩnyitanĩra nao na kũmahe ndeto ya mwĩhoko ya ũrĩa President William Ruto arũgamirie kũragwo kwa Nduta mũthĩ wa Kiumia. Ngwĩciria ona arĩa manyonire Friday ndathire na ngĩceria nginya president ndathire ngĩmũceria nginya rĩrĩa athirũka Nairobi tondũ akoretwo wiki ĩyo yothe atarĩ obici ya Nairobi. Ngĩthiĩ na ngĩmũkora na ngĩmũra twĩna thĩna ta Mũrang'a na ngĩmũrahe itũra rĩtagwo Wĩthaga na ngĩmũtarĩria ũhoro wa Nduta na kuma hau no thimũ ahũrire na twaririe nginya na PS wa diaspora na ngĩmwĩra na kĩnjĩra ũhoro ũcio nĩ moire rĩrĩa ndĩwaririe bunge na mandĩka marũa. Sabina ugĩte nĩ mararanĩria na thirikari ya Vietnam nĩguo kuona kana Nduta nĩ wakirie gwetherwo kana kũhũndũrwo bũrũri-inĩ gũcirithĩrio kuo. Atĩ mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto ena ũhoro ũcio na nĩwe ũraũthingata ta mũciari. Nĩ mwanyita wega. Mũthenya wa ira President Ruto nĩ arerire PS Korir ethe mũndũ wa family amũhũrĩre na turarĩ na Korir mũthenya wa ira na President Ruto ena mũrigo nĩ ũndũ wa Nduta. Kũratuĩka atĩ Nduta acenjanĩirio mũhuko wake atekũmenya ũciarirwo ekĩre nguo ciake warĩ na ndawa cia kũrebia. No tũraigua tũkĩhinyĩrĩrio ngoro citũ tondũ Nduta guumire gũkũ aumaga athi ethe greener pastures nĩgetha ahote gũteithia kĩ family yao. No ũrĩa gwathire gũkĩhĩngĩcana rĩ no mũndũ athugundire handũ akĩrora hihi Nduta akiona nayo nĩ ngũmũhĩngĩca na agĩthiĩ na akĩka atĩa na agĩka ũguo na kũrĩa marĩ niĩ hakwa ndĩta mũtumia ingiuga ngoro ciao citikanahurũke. Ona kũrĩ ũguo andũ nĩ morĩtio kwĩmenyagĩrĩra gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ kambuni iria ciratwara andũ mawĩra nja wa bũrũri. Bũrũri ũcio wĩ mawatho maguo na gũkũ kwĩ mawatho matabau. Koguo nĩ tũhoe tondũ nĩtagwo diplomacy nĩ kwaranĩria mararanĩria marore harĩa hangĩgĩa na wagĩrĩru onogo nĩ thirikari ambe kĩmũcarĩria wakiri ambe ya pili nĩguo harĩa hagakinya maranĩrie na ũrĩa makaiguana nĩguo hihi tũnengerwo mwana witũ kana gũtuĩke nĩ kwĩho wakiri acire nĩguo arũgame na andũ arĩa marĩ involved na ũhoro ũcio mamenyeke nĩa niĩ ndamũtũma kĩndũ kĩmwe mahoya. Andũ a bamĩrĩ ya Nduta nĩ macokeirie andũ arĩa othe mamateithĩrĩirie ngatho gũkũ magĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa matũire nakĩo. Na nĩ ngatho ndĩragũcokeria president nĩ ikinya rĩu woete rĩa kũgitĩra mwana ũcio wakwa nĩ tondũ aretereire gũkorwo akĩnyongwo ũndũ tũtakamuona rĩngĩ no rĩu nĩ wĩheanĩte no kerutĩra wĩ president wa Kenya ũkona mũkenya waku ndakũrĩra bũrũri ũngĩ nĩkĩo nĩ ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Ona gũtuĩka thirikari kũhĩtũkĩra president nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgamia kũragwo kwa Nduta torĩa igoti rĩa Vietnam rĩa mũtuĩrĩire andũ a bamĩrĩ yake na andũ a itũra rĩrĩ maugĩte magakena makĩria coka gũkũ muoyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wĩthaga Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mũthamaki wa bũrũri wa Netherlands Willem Alexander nĩ orĩtie thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩthingatithie wĩyathi wa andũ kwĩyaria na ĩtĩye ihoto cia mũingĩ. Akĩambĩrĩria icera rĩa thikũ ithatũ rĩa gĩthirikari arĩ hamwe na mũtumia wake Maxima, Willem no acemanirie na andũ ethĩ wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Netherlands akĩenjera kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmatindĩkĩrĩria mang'ethanĩre na thirikari ya President Ruto. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria wa icera rĩa mũthamaki ũyũ. Of Investment, Trade and Industry of Kenya and the Foreign Minister of Trade. Thank you. And enhance Dutch investment in the tourism sector in Kenya. The people of Kenya, like those of the Netherlands, want their rights as free citizens to be respected and their voices to be heard. I'm pleased that our country's strong and mature relationship allows us to devote attention during this visit to issues like human rights, good governance, and accountability. We're grateful to have the opportunity to discuss the concerns that exist in these areas. Later this morning, at the Ambassador's residence, we will be meeting young Kenyans to hear their views on recent developments. As we embark on the next phase of Kenya-Netherlands relations, we reaffirm our commitment to strengthening our bilateral ties. This engagement will deepen diplomatic relations, expand economic opportunities, and foster sustainable partnerships.
Once again, I extend my very warm welcome to their majesties and wish them a fruitful, insightful, and memorable stay in Kenya. And that brings us to the end of this joint press communique. Mwiroreri ndugathie haraihu ni turacokereria tuthii na mbere na mohoro ma Inoro hwaine. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera. Minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa ni oritio ambe ekirire uhoro wigie kwandikwo kwa arigitani a UHC ni kamiti ya Senate ya ugima wa mwiri. Na toria mwandikitwo wa mohoro Mase Wadi wa Mureithia aratariria arigitani a UHC makoretwo mugomo-ini magitetia kwaga guthikiririo ni thirikari. Bonge igere rungu rwa ministry ya ugima wa mwiri iria igwekinyetie mbere ya kamiti ya ugima wa mwiri ya Senate ikienda ministry ya ugima wa mwiri yongerero kigina kia mwaka wa 2025 2026. Mwandiki mukaru Harry Kimtai augite rubonge rwake rurabatara ciringi bilioni 465 ende rubeto budget ya ciringi bilioni 172. Total for that program the request was that 4.276, and what was allocated, Chairman, was 12.175 million. Maseneta ya makenda minister wa ugima wa mwiri Deborah Barasa ugutariria gitumi gia kwenda mongerero ciringi bilioni 91 riri arigitani rungu rwa UHC marathie na mbere na mururungano makenda mandiko wira na kandarathi ya gutura. How did you pay this money? Was the expectation would be, yes, there's been an agreement that this salary arrears need to be paid. This amount of salary arrears that is covering doctors working at the county, that money would be given to counties probably as conditional allocation for payment of arrears. We are talking about the existing doctors who are working, medical doctors, emanating from the CBA of 2017. So they had a backlog of their payment from 2016 to 2024. So we agreed, the government, both the national government and county government, agreed to pay the arrears of these doctors emanating from the CBA of 2016. Ministry ya ugima wa mwiri yuma na ibida irito ugutariria gitumi kia muthutukanio wa arigitani rungu rwa UHC mautura-ine na thirikari nene kuona mararuta wira umwe ende maribi mao ni ngurani. 2 of 17th May 2023 granted approval for renewal of contracts in respect of 8,571 for a period of 1 year to allow time for finalization of their absorption into permanent and pensionable terms. Bunge ya Senate yorete ministry no ogwekirira maundu mare marabinyiriria rubonge rwa urigiti ta maribi ma arigitani na kurora weru kandarathi ciao. Ona thegia wa mathina mare magumeire rubonge rwa ugima wa mwiri, ministry ya ugima wa mwiri ithiete na mbere na kuthingiriria ati ni irabatara kigina makiria niguo kwethera mathina maya kibonia. Ngiribotera Inoro TV de bunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Mase Wadi wa Mureithi. Thutha wa ndumiriri ya mumbunge wa Kiharo Ndindi Nyoro gwetererwo ni Akenya na hiki kinene itario ikuheria nganja cia murugamo wake wa kiuteti, Ndindi ndaigana kwaririria kana gucokia ciuria cia uteti, no augire tiguo ya naguo ni mahinda matakinyite ma uteti. Oho Ndindi ni augire ria muico kwaraniria na President Ruto kwari mweri wa kanana mwaka muthiru, na ona kweherio gwake ta mwikiriri giti wa kamiti ya budget bunge-ini amenyire kwitukira riri nyumba cia mohoro. Gitonga wa Wambui tatu hici cia Ndindi. Thutha wa mũmbunge wa Kiharo Ndindi Nyoro gũkira kwa ihinda iraya,
Ũndũ ũrĩa ũratigĩte a Kenya ingĩ magĩtubĩra ndia-inĩ ya kĩriga ĩgiĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti. Ndũmĩrĩri o mũthĩ ĩgwetereirwo na hĩkĩkĩ nĩ gĩkundi kĩnene kĩa a Kenya mena mwĩhoko ahota kũheana mwerekera wake wa kĩũteti. Ona gũtuĩka Ndĩndĩ arĩtie cia ũteti agereire ngĩrĩrĩba-inĩ, augĩte rĩa mũico kwaranĩria na President William Ruto warĩ mweri wa kanana mwaka mũhetũku, ũndũ ũrĩa ũcorete mbica ya njatũkano gatagatĩ kao marĩ erĩ. Kuona mĩaka ya na hau gabere Ndĩndĩ na President matiratiganaga ikinya, ũndũ ũrĩa ona wambatĩrĩtie kĩuga gĩake kĩa ũteti hĩndĩ ĩyo ona makĩria, akĩoneka ta arathugundwo gũkarigithatha President Ruto. Rita rĩa mũico rĩrĩa twagĩire ũndũ o ũmwe ũrahũthĩkana na ũteti ĩnĩhwea gwĩciria either nĩ September ya last year kana August, na ndirenda gũtenderia maũndũ tondũ ona gĩũkĩũria kĩũria harĩ maũndũ marĩa ũrona. Igũrũ waguo Ndĩndĩ augĩte kweherio gwake arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti amenyeire nyũmba-inĩ cia mohoro, kuona gũtirĩ mũndũ ũtongoria-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza wamũkunyĩire kana kũmũkuruhania na mũbango wa kũmweheria. Matua maya magĩtuo niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũtongoria wa kĩama gitũ kana mũtongoria wa bunge kana mũtongoria wa thirikari wanahũrĩra thimũ kũnjĩra ũka nĩ tũracenjia haha kana harĩa, atĩ o ũrĩa mũrathomaga ngathĩti-inĩ ũhoro wa kamĩtĩ ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, ona niĩ noguo ndĩrathomaga ngathĩti-inĩ. Oho Ndĩndĩ augĩte ndarĩ na ũthũ na atongoria arĩa maramwenjera irima irĩkũ kana mathaa ma gũcokanĩria nao, mwena-inĩ wake anyitĩrĩire atĩ reke wĩra warie. Ndigũcokeria mũndũ ũru na ũru, ona ndigũcokeria mũndũ wa kũnuma na kĩrumi kana na irumi, nĩ tondũ mahinda nĩ marĩ anja yamo. Harĩ ũndũ tuohũyaga ihinda, waohũyo tu ihinda enje kuonekera ihinda-inĩ rĩu ndũkũnindi gũtindwo kĩaria maũndũ maingĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa kuonekaga tarĩ we kweheria nganja cia mũrũgamo wa Ndĩndĩ ũteti-inĩ wa bũrũri rĩu ĩtigĩte a Kenya matukanĩirwo ona makĩria, kuona ndaigana kumũkania mũrũgamo wake wega. Nĩmũĩ biũ biũ niĩ ndirĩ guoya wa kuga ũrĩa ndĩrabatara kuga, tondũ thĩ ĩno niĩ ndĩtigĩrĩte o Ngai, na koguo maũndũ marĩa maingĩ mũndũ angĩenda tuge rĩu na mũndũ ndarauga. Ndĩta mũmbunge wa Kĩharũ no ndĩrona tũrĩ ona wĩra mũingĩ wa kũruta, na harĩa harĩ kinya ũndũ kana mũndũ abatare kuga ũndũ ũngĩ no tũriuga. Ona gũtuĩka arĩtie cia ũteti agereire ngĩrĩrĩba-inĩ, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro orĩtie a Kenya kũgĩa na wetereri nĩ amu ihinda rĩa kinya nĩ akaumũkania mũrũgamo wake wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ ikomithĩtie thirikari na makĩria rũhonge rwa kũrangĩra nyamũ bũrũri-inĩ KWS kũrũmĩrĩra kũũra na kwagwo kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo wa mĩaka 38 na ũrĩa worire mĩeri 2 mĩthiru. Kũrĩ mũthenya wa Jumatatu andũ a nyũmba, arata amwe na maabitha DCI maratindire kũrĩa Lake Nakuru magetha mwĩrĩ wa Brian ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Mĩhang'o ya gũcarania na mwĩrĩ wa Brian Odhiambo yambĩkirwo kiumia gĩthiru thutha wa mũndũ ũmwe kwĩyumĩria na wĩira wĩgiĩ kũrĩa mũtegi ũyũ wa thamaki athikirwo nĩ maabitha a KWS rũnyanjĩra-inĩ rwa iria rĩa Naikuru. Ĩndĩ thutha wa kumagaria maabitha a DCI harĩa eranĩire matinakora mwĩrĩ ũcio. The witness that we had did not beat around the bush. When we arrived at the scene, he went straight to where he said he saw the bodies. Peculiar things that we did observe at Baboon Cliff, there was something that would look like a shallow grave. Of course, we did some digging and we didn't find the body. Marima matandatũ marĩa marekũĩrwo nĩ tũburi twa ihinda nĩ mwandũ a nyũmba ya Brian hamwe na maabitha DCI makorete. Gũkũ kĩhera kĩũru gĩkiuma marima-inĩ maya, ndeto ĩrĩa ĩrekũĩrwo kwaya gũkorwo na ciĩko cia hitho cirathire na mbere ya maabitha DCI mekinyĩtie. We found 6 holes, 6 shallow holes to be precise. Of course, they have an explanation. The people at the park would tell you what those or who made those shallow holes. But also, we dug up some. We didn't find a body there. You may want to ask yourselves, why have they transferred
staff from Lake Nakuru National Park, while the wardens who were there not there anymore. If that's not what cover-up is all about. Brian wa miaka 31 rĩu arĩ na mĩeri 2 kuma rĩrĩa orire thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha rũhonge rwa KWS maitho-inĩ ma nyina mũciari. Ĩndĩ nginyagia rĩu kĩhoto gĩa family ĩno gĩtigana gũkinyanĩra. Lakini mimi kama msasi sijaridhika na kenye nimeona. Hizo grave yenye nimeona ni kama zimetolewa mwili ndani, zimefichwa pahali. Si ati tumeenda huko bure, lakini najua itajulikana tu. Ilikuwa tuingie KWS on Thursday. Na imagine uweze ambia mtu tunakuja kwako, alafu expect aache hapo evidence. Ni ukweli tumepata shimo, but hazina watu na tujaridhika. At the first site, and indeed around that area where Baboon Cliff is, we noted that there are CCTV cameras. Our position is that those images from those cameras must be reviewed. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ciũrĩtie a Kenya manyite mbaru wĩiguano wa President Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga wa kũrutithania wĩra, makiuga atĩ muoroto wa ngirimiti ĩno nĩ gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wagĩra na a Kenya makahũthĩrio mũtũrĩre. Marauga gũka hamwe kwa President Ruto na Raila Odinga nĩ gũgũteithĩrĩria kũhingia ciĩranĩro iria thirikari ĩrĩire mũingĩ, o ũndũ ũmwe na kũrũnga kũrĩa thirikari ĩhana ta yogomete. Oho nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ a Kenya makĩmoria magĩe na ũgĩ rĩrĩa magathiĩ gũthura atongoria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte mwaka wa 2027 nĩgetha matikakĩre atongoria iturwa-inĩ macoke ningĩ kwĩrira. Being to come together with William Ruto, he can help to build the political will that, in our view, we think is lacking on the side of the government and the ruling coalition to make some of this 10-point agenda a reality. And we are learning the hard way through abductions, through extrajudicial killings. It's really a painful process that Kenyans have been subjected to. But we are saying, if there is any lesson that we can learn as Kenyans, is that when elections come, and when we go to the polling station with our ballot, we must seriously reflect and scrutinize some of these people that we put in office. Ũbarothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie motaro ma wĩhũge kũrĩ raia ao, makĩmoria maikare marĩ cemba rĩrĩ ciĩko cia wagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Amerika yũrĩtie raia ayo matigacere matũũra-inĩ ma Eastleigh na Kĩbĩra gũkũ Nairobi hamwe na kaunti 5 iria ihakanĩte na bũrũri wa Cumarĩ nĩ ũndũ wa ũgwati wa tharĩkĩra cia hĩndĩ o yothe. Mwangi wa Maina tatuhe ndeto ici. Ciĩko cia wagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ itigĩte mũingĩ na itua nda rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũranĩire kũhĩtana na imaramari iria iragagia thayũ wa mũingĩ. Ũbarothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ũroria raia ao na maabitha a thirikari ya Amerika arĩa marutaga wĩra bũrũri-inĩ gũikara marĩ maitho hĩndĩ ciothe kumana na ũgwati mumbĩke. Ũbarothi ũyũ ũrĩtie raia ao kwĩhũga ciĩko cia wĩkinaĩ, tharĩkĩra cia itoi, mĩrũrũngano ya mũingĩ na ũnyitani wa mĩgwate. Ũbarothi ũyũ ũrauga kũndũ kũmwe bũrũri-inĩ nĩ ũgwati makĩria. Maabitha a thirikari ya Amerika marutĩirwo mũkana wa kuoha thabarĩ kaunti-inĩ iria ihakanĩte na bũrũri wa Somalia hamwe nacio Garissa, Wajir na Mandera. Oho morĩtio matigakinyithia magũrũ kaunti-inĩ ya Tana River na gĩcũa-inĩ rũgũrũ rwa taũni ya Malindi kumana na ũgwati wa tharĩkĩra cia itoi na ũnyitani wa mĩgwate. Ũbarothi wa Amerika ũrĩtie raia ao gwĩcũrania gũcera taũni-inĩ ya Eastleigh na gĩcagi gĩa Kĩbĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi kumana na ũgwati wa wĩkinaĩ na kũnyitwo mĩgwate. Raia a Amerika bũrũri-inĩ morĩtio mehũge ũici wa ngari, gũtunywo indo, mĩciĩ yao gũtuo, kũnyitwo mĩgwate, kũguthwo indo nĩ imaramari ikuanĩte na nduthi, makĩria kũrĩa kũrĩ na mũhatĩkano wa andũ. Ũbarothi wa Amerika ugĩte wĩkinaĩ wa mũthemba ũyũ no ũhanĩke ndagĩka o yothe. Ũbarothi ũyũ ũrauga maabitha a borithi matirĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ o rĩo. Hĩndĩ ũyũ raia a Amerika morĩtio kwĩhũga mĩrũrũngano ya mũingĩ
iria icũngagĩrĩria kũhingwo kwa barabara na borithi kũhamũrithia arũrũngani na hinya mũkĩrũku. Ũbarũthi ũyũ ũrĩtie raia ao mehũge gwĩtio na kũheana mahaki rĩrĩa marũgamio nĩ maabitha a borithi, maabitha a ũthami na maabitha a gũthũrima mĩrigo mĩhaka-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ macibu 5 arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ gĩkundi kĩa itoi kĩa Al-Shabab kaunti-inĩ ya Mandera matarĩ mararekererio, na gĩkundi kĩngĩ kĩa makĩria ya itoi 150 kũhithũkĩra itũra rĩa Mangai kaunti-inĩ ya Lamu mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa marahunjĩria aikari na kũheana thabibũ arĩ iheo cia Ramadhan. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Orege mwiroreri nĩ tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ gũkũ studio twĩna Liz Wangari. Captain wa timu ya Harambee Stars Michael Olunga nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa athaki anini gũkuruhanio thĩinĩ wa timu mbere ya mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gĩkombe gĩa thĩ. Ngucanio ya mbere ya Stars ĩgakorwo mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ na Gambia, na thutha ũcio ngucanio ya kerĩ ĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩ mũthenya wa kiumia na timu ya bũrũri wa Gabon. Ĩno ĩgũkorwo arĩ ngucanio ya mbere ya kocha mwerũ Benny McCarthy thutha wa kũheo mweke wa gũtongoria Stars. Positive to see young players are making it into the final squad, and we have a crop of good players, especially who are playing in the local league, that were named also in the provisional squad. So it's really good to see that they are being integrated into the senior team at an early stage and at an early level. It's really important for them. Also, not forgetting that this year we're going to host CHAN, so we need each and every player to be tested at the high level of the national team, because sometimes the club level and the national team, they are two different setups that these players, they need to have a feel, you know, and it's a stage where most of them, they come and they need to harden, you know, their themselves. And Thagi muno mwiroreri, hau niho tũkinya mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ thutha wa kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 18 wa kang'ethania gũcokereria nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3 na tũgũkorwo twĩna Liz Wangari ũyũ ũrona akĩaria na njĩra ya moko, na oho ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 3 nĩ tũgũkorwo na gavana wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Irungu Kang'ata tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ kaunti ya Murang'a, ũguo kĩũria na mawoni nĩ cigũkorwo ikĩamũkĩrwo kwa ũingĩ ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 3 kũhĩtũkĩra namba itũ ĩrĩa nĩ 22488. Anti wa Wangari ũgwĩtwo Anti Wangari kana Mama Wanjiko ũrĩ kũrĩa na Rumoro, na ningĩ no ũthiaga kũrĩa Mombasa, wĩ mũhũri wa biacara geithĩka mũno, na gũkũ no mbura ĩrathiĩ na mbere anti, ti ta gũkũ Kumago.